Githomo kia mbere uthoma kuma ibuku ria kiambiriria 17 kamuhari ga 3 nginya ga 9. Nie nguguthomera njita karungo wa thang'wa. Ibrahimu akiinamirira akihutia thĩ na thithi, nake Ngai akimwira atiri, nindathondeka kĩrĩkanĩro nawe ati nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Ndũgũcoka gwĩtwo Aburamu, ũrĩtagwo Ibrahimu, amu nĩndagũtua ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ mũno, na imwe ciacio nĩigatuĩka athamaki. Ũkũgĩa na njiarwa nyingĩ ũguo atĩ nĩigatuĩka ndũrĩrĩ. Nĩngũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa harĩ we ona harĩ njiarwa ciaku, na gĩgũtũũra nginya tene na tene. Nĩngũtuĩka Ngai waku ona Ngai wa njiarwa ciaku. Nĩngũkũhe bũrũri ũyũ wa ũgeni ũtũũraga ũtuĩke waku na njiarwa ciaku. Bũrũri wothe wa Kaanani ũgũtuĩka wa njiarwa ciaku nginya tene na tene, na nĩngũtuĩka Ngai wacio. Ningĩ Ngai akĩĩra Ibrahimu atĩrĩ, onawe no mũhaka ũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa we mwene na njiarwa ciaku nginya tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 105, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Mwathani egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Cariai Mwathani ona hinya wake, mũthathayagiei hingo ciothe. Inyuĩ njiarwa cia Ibrahimu ndungata yake, o inyuĩ njiarwa cia Jakubu ũrĩa Ngai athuurĩte. Icokia, Mwathani egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Ririkanai ciama iria Ngai aringire, ona matuĩro marĩa atuire. Mwathani nĩwe Ngai witũ, maathani make nĩmakũrũmagĩrĩrwo nĩ thĩ yothe. Icokia, Mwathani egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene, na ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro ciake rĩkanarĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo arĩkanĩire na Ibrahimu, na nokĩo erĩire Isaka na mwĩhĩtwa. Icokia, Mwathani egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Thikĩrĩriai ũrĩa Mwathani aroiga ũmũthĩ, mũtikomie ngoro. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 8:51 nginya 59. Yesu akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, mũndũ o wothe wathĩkagĩra ũrutani wakwa ndarĩ hingo agakua. Nao Ayahudi makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩtwamenya wega atĩ we wĩna ngoma. Ibrahimu we mwene ona anabii othe nĩmakuire, nawe watwĩra atĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra ũrutani waku ndagakua. Werĩ, ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Ibrahimu ũrĩa wakuire. Ningĩ ona anabii no makuire. Ũrenda kuonania nĩ weũ? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, akorwo nĩ kwĩgocithia ndĩregocithia, kwĩgocithia gwakwa nĩ gwa tũhũ. Ũrĩa ũngocithagia nĩ awa, o ũcio inyuĩ mugaga atĩ nĩwe Ngai wanyu. Ũcio inyuĩ mũtirĩ mwamũmenya, no niĩ nĩndĩmũĩ. Ingiuga atĩ ndimũĩ, ndatuĩka wa maheni o ta inyuĩ. Ĩndĩ nĩndĩmũĩ,
ona nimenyagirira ciugo ciake. Ithe wanyu Ibrahimu niakenire ni kuona ihinda riria nie ngoka. Ihinda riu niarionire na agikena. Nao Ayahudi makimwira atiri, we ona ndukinyitie miaka 50 na woiga ni wonete Ibrahimu. Nake Yesu akimera atiri, ngumwira na mati Ibrahimu atanaciarwo nie ndio kuo. Nao makioya mahiga mamuikirie, no Yesu akihitha akiuma nja ya hekaru. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Kuhingia na gutia kirikaniro gitu na Ngai guturehithagiria irathimo, na twatura turihokeku nituriikaraga hakuhi na Mwathani na tukamenyana nake kuna. Na ta uria Yesu amenyanite na Ngai Ithe, ona ithuĩ niturimumenyaga twathikĩrĩria urutani wa Yesu Kristo. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia tuĩka mwĩhokeku na ũtũre thĩinĩ wa Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu